Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrũne wa DAP Kenya Eugene Wamalwa manyitanire na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa ũcenjania wa mahinya wa rũrĩrĩ rwa Mulembe. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti arĩa manyitĩte itemi nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ rũraramatwo, makiuga rũgũrũ rwa bũrũri-inĩ ruo rũhutie makĩria ũnyagi-inĩ wa bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro, na rĩu kĩeha kĩao nĩ kũhĩngĩcana gwa kĩmera kĩa mahanda na mambo ya kuleta ile mbolea fake, mbolea gushi. The largest amount, kama watu wa Mumias hamjui, pale ambapo walipeleka mbolea gushi nyingi zaidi ni hapa kwetu Western. Hii mambo ya fake fertilizer unapatia wa Kenya mawe umechanganya na mavi ya punda, unasema hiyo ni fertilizer. Hapo hakuna utamaduni. Mũmbunge wa Matungulu Gideon Mule ũruma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ũrĩa ũtwarĩte watho wa kũhamũrithia minista wa ũrĩmi MITHIKA Linturi bunge-inĩ augĩte arĩ na mwĩhoko mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, akiuga nĩ gĩconoko kuona bataraitha ĩtakinyanĩire yaumire makũmbĩ-inĩ ma thirikari. We have asked our members of parliament to move. Mheshimiwa Wanyonyi, you're also out there in Nairobi. Move with speed. Don't spare anybody. You know, Kenyans are gifted with one aspect of our lives. We forget very quickly. Mũtaratara ũyũ ũkĩte thikũ nini kuma mĩhang'o ya imwe ya kambuni iria ĩkuruhanĩtio KEL Chemicals yarũgamio nĩ thirikari nĩguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. This is economic sabotage, and we're here demanding today that Bwana Linturi must leave office immediately, aende asiende. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ yambĩkĩte agenda ya kũria arĩmi a IGWA maregane na mũtaratara wa ũngania wa igoti rĩa IGWA kũgerera e-teams ta ũrĩa KRA yendekithĩtie, makiuga makinya marĩa arĩmi a makorobia makinyũkĩtie nginya watho ũyũ ũrorwo kerĩ bunge-inĩ nĩmo mekũrũmĩrĩra. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.